Mũirĩtu ũyũ atwĩrĩte mwĩkũĩrwo amugucirie kuuma barabara-inĩ hao nginyagia nyũmba-inĩ kwa mami wao na akĩmũruta nguo kĩa hinya na gũcoka kũmũhahama kĩmwĩrĩ. Nyina wa mũirĩtu ũyũ augĩte ona thengia wa roboti cia ndagĩtarĩ kuonania mwarĩ nĩ agerirwo ngero ĩno ya ũnyamũ gũtirĩ ũndũ maabithaa borithi mekĩte. Twathire harĩa borithi-inĩ ũtukũ nĩ gakinyire handũ gagĩtwĩra atĩ ona ĩrĩa itagatwarĩte cukuru nĩ mũtumia ũyũ nĩ agetaga nĩetaga mũndũ mũrũme ũcio akamwĩra amũrehere kĩgwa we makaririe na hau bara-inĩ magacoka magoka. Mũirĩtu arĩ haha atĩ mwanake akamũhĩtĩrĩria ndakaumire, rĩmwe akĩmũnyita akĩtana mũtumia ndaumire atĩ gatiĩ nĩkĩ gwathire, we mwanake akĩmũrekia na akumĩra bara magĩthiĩ kwarĩria bara. Mũtumia ũyũ nĩageragia mũno gwĩta mwanake ũcio rĩrĩa atarĩ kuo, mũirĩtu arĩ gũkũ. Kuringana na nyina wa mũirĩtu ũyũ we na bamiri yake makoretwo na ihinda iritũ kuona mwĩkũĩrwo nĩ akoretwo akĩmarutĩra mũkana na oho kũrerĩkana atĩ nĩ kwarĩ na igeria rĩao rĩa ũiguano wa hitho gatagatĩ ka ithe wa mũirĩtu na bamiri ya mwĩkũĩrwo. Ngĩmwĩra no ũmenye mwana ti waku, mwana nĩ wa thirikari. Akĩnjĩra ĩni no ũrĩa ndingĩenda na mwana wakwa niĩ ngĩkira. Nindekirira nĩho rĩu akinyire akĩambia rĩu gũtũnegenera agĩtwĩra nginya no atũngere ngero no atũhũre atĩ nĩtũramũnogia hakiri ti maũndũ marĩa tũreka tondũ rĩu nĩtwarurumũkia ndeto na nĩaugĩte ithire. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ya Nyeri Kũng'ũ Mwaniki nĩ mahingũrĩte vairo igoti-inĩ rĩa Nanyuki gũteithĩrĩria mwana ũcio kumana na mogwati marĩa mangĩng'ethanĩrwo namo. Tũkoretwo tũkĩoya data nĩgetha tũhote kũhingũra fairo igoti-inĩ, fairo ya kũrigĩrĩria maũru mangĩkorwo makĩona mwana ũcio akĩonana namo nĩyo ĩtagwo protection and care file. Mũnini wa kamishona gĩcigo gĩa Kieni ya irathĩro Kakaetiang na ũcipidi wa gĩcigo kĩa Narumoro Richard Rotich nĩ marethana na mwĩkũĩrwo na nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũikia ngono na kũng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Local administration and the police, we are actually out on manhunt. We want to arrest the culprit who is still at large, and we have been informed of his whereabouts. Rĩu rũhonge rwa ciana nĩ rũrĩtie aikari a Nyeri makahũraga roboti kũngĩoneka ũndũ ta ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagitĩrwo kumana na ũhahami ũrĩa marauga nĩ ũingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene. You get a parent going to negotiate with the suspect so that this issue does not go to court, and for us that is an offense. Andũ arĩa othe manyitaga itemi mamenye ihoto cia ciana, ona ciana cio nyene imenye ihoto ciacio nigetha cigakorwo cigithomithania na mũndũ agakorwo akimenya harĩa kihoto gĩake kĩragararwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itura rĩa Mĩiri, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.